Kena cia kuna thayo na njira ya Kristiano au sio? Ria kwa nejo mwanya thira doka ngetha tuhurie twi hamwe nie nawe hamwe na muthikiriria wakwa we haria hothe okere lepo chinatiru Father Bogo na God on the Voice ni maana tuikia mwena wa live digital digital team ito, thank you. Gomana wa production tukanyitererwa katika kwa milioni mundu gitwo Maureen Ngunjiri metha inaito ya mohoro twena babake Winnie Woza nani anko wa Winnie Woza nakanyitira moro mweno oyo gitruta ira tuta family twita nyumba de mama na kefafa mweno ori ogi mama wake ahoine ikaja koma waku na wakanyitira studio mweno ule kwa studio C kwenda na jigua kaka tukibonga na tukirana welcome mahali ulipo. Asante wega dhimu shoko thikirioni onarema kirikora live mwena wa Facebook page ya Inoro FM wadomo na kuria kwa jomo wanyathira anatumai uko chonjo uko sabamba mugeni witu wa muthenya wa muthi na tuteria au ade kamba kuingira goko. Aya basi na kihoka kutiudu kuhigisha na utiudu kuruga mambo yote itakuwa fiti, mambo itakuwa chonjo tena sana. Ate jambo nilikuwa na upande wa Nyeri Sunday. Yes, nilikuwa huko. Hata tosi ya zade itigano na sio kabisa. None wiki jero. Aya tuambia na welcome. Hana ina jambo, welcome. Brother. Kwero ati amba faitu. Otieno wake koko inete atonyere. Ndegi wake koko ine witu. Karibu sana jambo na ogeitheria OGW muduri tuwaka ngana na jaibeba na mwaiko jogu no wake koko ine. Asante wega. 56. Asante sana. Aya good one. Welcome. Hello. Wewe Jabu. Yeah. Tigegi wananake muthenya wa mu. Na mwanaka nini? Recho Jenga welcome pia nimekuona adhimu ingine tatu kama ibada. Tuko on lunch, breakfast and dinner. Tushakula breakfast sisi tukule lunch ketu kazuri. Halo inaona jambo? Halo kona tembu. Yide fiti muno moyo katawega dadi. Ureko modo ito. Welcome yide Yohana dai wa Kristo. Hey. Nakuhora kule kwa balesitu. Thank you nike toke ide huko mwana ama ida ba bahati na kuruka uteja moyo. Asante sana welcome. Hapa kuro ni mokyo anoki na hiderega. Asante pia nawe. Ona waga ido wewe ikalia nyamu icio gwako. Kalisha nini hii dikuga tawafuraje. Todo umaja na pochi na tiru kuitishwa. Nitumie nifanyie favor. Agani mkome kwa mahali. Ona wanyi hia maligo na horera. Sia kunyita muhukori we horera todo umagokoja ukitoka ije. No jikilia honokia. I need a favor. Halo inora jambo. Wana hata jomo. Ngide fiti wega tawega. Pale na mwagi kuma muone wa beka. Welcome baba yangu salimiana fika. Tukeke vile bodhulio wetu akayale kule mwana wa fetu hado bire. Tugoshia mukira tukenete. No mwana na ekirira muno jomo. Asante baba yo. Welcome. Miotare besa endago no nyina. Ayikeike mama. Mato atigia thiko muko yatoka tukigira mwisho wa mweli. Asikia mzuri. Halo inaona jambo? We. Halo. Chutige uanaona. Hizo ni tatu moja ya mwisho. Halo inaona jambo? Jambo. Yes, mambo. Kohana hatia. Ni David wega tawega. Ushate magi wako arodi. Dai kuigo magi wako arodi. Haya miaka mingi? Miaka mingi na kusikilizaga tu. Asante na shukuru. Welcome tusonge naye hadi tamati. Karibu sana na mwagi wako washa ikana ilimobura tie. Thank you. Sababu kile yetu wako diketo kuivua la baba. Asante na shukuru tena sana. Asante. Aya good one. Tutagaja tusonge naye hadi tamati. Dai kuenea na mbele ya gai. Twerereke. Kana kejuru ni hinya baba itu. Gitagira higo ciothe. Mama edu twende nayo. Derere kokanyiterera. Derere kokandirera. Derere kokandirera. Kandoba mia wega na igoro. Derere kokandirera. Derere
ko kandirerera nderere ko kandirerera kandogamia wega na igoro uturere ndiore magwa na matiroka thank you guys tondu ndagwa ne unjoyaga kogwa no gweno ndugere kanguru mane injisoe modo ireri nderere ko kandirerera nderere ko kandirerera kandogamia wega na igoro nderere ko kandirerera ko kandirerera ko kandirerera kandogamia wega na igoro ndagwa ne joya tene kwena gwarenke shakwa mude kerero inainini ajoya kinyide kugurugwa kwiga ushionewe modo ereri kanderere ko kanyitere kanderere ko kandirera kanderere ko kandirera kandogamia wega na igoro kanderere ko kandirera kanderere ko kandirera kanderere ko kandirera kandogamia wega na igoro Cheraine mambete metero ya migo mangwatie ukekanta mifango ya oya kunina ewe niwe modo ereri kanderere kanyiterera kanderere ko kandirera kanderere ko kandirera kandogamia wega na igoro kanderere ko kandirera kanderere ko kandirera kanderere ko kandirera kandogamia wega na igoro nokionza igango inere takurarioa dahema weko mare fafa unjikeire urotora wambara letiono tugirio yewe niwe papa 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 ya kanderere ko kandirera kanderere ko kandirera kandogamia wega na igoro ferere kengwinere Jesu ferere kengwinere Jesu ferere kengwinere Jesu nyogegetie ngoro ya ferere kengwinere Jesu ferere kengwinere Jesu ferere kengwinere Jesu nyogegetie ngoro ya kwa a good one. Asante sana mama yedu ngoro ya kwa derere kaderere ko kanyitirira. Yes, a good one. Thank you muno to Pius Joro wagitura ajira jamutu hamwe wega tawega ambia jomo kirika wabo igire mitabo ine twena hadi tamati muruto Philip kama wa mwena wazima man tusonge nayo aya Nancy Kirago rajira jamutu hamwe wega tawega viti na kupokea loud and clear na kijira kule muda akiri ananiambia jomo hiyo ya muruto wa Eduna guza vilivyo aya Medesaira sila jaja mkihuri iko fiti tena sana ataswage nayo hadi tamadele simudhoni. Thank you jomo muruto joki wakarisho na ajira jamu tuya mwega tabega muruto bele shege waga charage jamu kumome na wakikajo dhika tuya hamwe tusonge nayo hadi tamati jude bogo hallelujah. Alright kandogamia wega na igoro nokionza igango inere itakorarioa dahema weko mare fafa unjikeire
Otora wambara letio no tugirio yewe niwe. Aya basi riria tworone hinya turanaga mwathani wo ingirone hinya baba witũ tweka wa kunyitirira riria ndaigua fio maũndũ makwa nĩ mahĩngĩcanĩte twikaga wa kunyitirira hingo ciothe nĩguo wendi arakiuga no riria ningĩ twakĩrathimwo nĩ tũririkana gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tũcokaga oho kwĩra mwathani thank you nĩ thank you nĩ ũndũ wa kũndathima thank you nĩ ũndũ wa ciana ciakwa thank you nĩ ũndũ wa wĩra thank you nĩ kĩbara wa unatuambianga hivyo ama zikishashika zimeshika ati irathimo cirarĩ cia gũka gatũgĩtiganagerie mbere ya Jehova oria turetanaga rĩrĩa tũrĩtwo nĩ hinya no wega tũkĩririkana o rĩrĩa mahinda maitũ makĩagĩra unakumbuka kuambia Mungu asante au sio tuihurie kuihuria ngĩcihande wega thaa kĩndũ twa thaa kenda ithaa ritũ rĩa mbere nĩkĩrie ndagĩka 38 ĩtũgĩtie ndagĩka oro 30 tukisonga nayo vilivyo jitagwo jo mwanya thira tabarani yako ihuria tabarani wendete muno tabarani hotanira gũkũ Kenya na nginya ja wa Kenya bũrũri ũtarĩngi tunatupata Shesheni hakuhe nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi ũcio watu gĩnotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ ona biashara rono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ ithaa rĩa mbere tũkĩihũria nĩ tũihũrie gĩthati kĩngĩ nĩ gĩa kũihũria nyĩmbo nĩ mwaki tũkĩihũria ni mwago wa kuihuria na Jomo wa Nyathira Dakima wale dikit Wegira ndiga ko tieta ko hiketie Ndewa kanitha ndingienda ko hikiutere No kijirira una betengera kiara Uriria goka unana ndukanyota Rehana mondo ewe rinyotare mai Rehana mondo ewe rinyotare mai Wero rinyotare na mai kuigwa ngesaya Ugakinya ngona kama kwetikinae Bebindeo eti wega mondo gwekendia mwene Niwege tomi gyakwa kwetikinae Niwege tomi gyakwa kwetikinae Ndere tuendanaga wendo ngare taiti Toniaga nginya ndeti tonyitanete Ndengera boxi yaku kaigwa thiri atea Wendo mitona wanjaki okeingeria eho Newandwire ngombo yaku nindage nyumba Newandwire ngombo yaku nindage nyumba Wero indutari na mae kuigwa ngesaya Mugakinya ngona kama kwetikinae Bebindeo eti wega mbondo gwekendia mwende Niwege tomi gyakwa kwetikinae Niwege tomi gyakwa kwetikinae Newaigua Jakima thuri wewe Undiga gogathie kwanyu kanina meri Kirugagire chakita morera rika Na kwihang'anira gutukangicaria wendo Na no agwika ngona ndinyite mĩgwate Kayo tarĩkĩtie kuongana ndũrĩ wa njĩra Kayo tarĩkĩtie kuongana ndũrĩ wa njĩra Wero-inĩ tarĩ na maĩ kũigua ngĩcaya Ũgakinya ngona kama kwĩtikinaĩ Bindeo eti wega mbondo gwĩkenia mwende Niwege tomi gyakwa kwĩtikinaĩ Niwege tomi gyakwa kwĩtikinaĩ Kwĩhithũkĩra hũthũ Nĩũĩ nĩndĩrutĩire tũhoke mũciĩ ũyũ Nawe nĩinegene nyũmba na haro cia wana Nĩwanjagĩire gĩtĩo na ũke
mena bio irio ndingekwira ekane andira Chitana jeka monye nditire maruru Chitana jeka wenja titire maruru pero indatare na mae koigwa ngesaya ugakinya ngona kama kwetikinae Bindeo eti wega mbondo gwekyanja mwene Wene wege tomi gya kwa kwetikinae Wene wege tomi gya kwa kwetikinae Oherithagia ta mwana gitigithio konga Rehakagirwo biribiri nĩguo ndakonge Nasa seto hindi orona na sirio ndorona Kira wiri gare kuheke onjaki Kana noko nanya baby siya wana Kana noko nanya baby siya wana Pero indatare na mae koigwa ngesaya Ugakinya ngona kama kwetikinae Baby neo eti wega mbondo gwekania mwene Wene wage tomi gya kwa kwetikinae Wene wage tomi gya kwa kwetikinae Tongoda Maina wa Broken Studios Ayo dani Yeni ma Taki ma One lady guitar Joy wa wasali Mwanyagira Todo ninyede toginya gai wakogoroka Daririkana kone adonire muda wakwa Kamenya ne mashakorire washumugunda Daririkana kone adonire muda wakwa Kamenya ne mashakorire washumugunda Wedo wedo yo Wedo wedo yo Wedo yo ne mudaka Niye ne gwedete iho aria kwaria goro Dakwono vyo wakwa oriro kagatajata Josawa Princess Tissue Thank you mono Manire na tapaya nyadarwa Ketera nyanyeda na noede tumenyane Akeze tiana bane watwara nagerie No dare na guaya wa character development Akeze tiana bane watwara nagerie No dare na guaya wa character development Wedo yo Gwedete iho aria kwaria goro Dakwono vyo wakwa oriro kagatajata Arata komare tanire kamushemanio Kakuga washuka nyake gino ni mwanake Baroiga ni datu gire guthike nosha No nienda menya keria donire gahorera Baroiga ni datu gire guthike nosha No nienda menya keria donire gahorera Wedo yo Wedo yo ne mane mudaka Ni
nothiũ wakwa ũrirũkaga ta njata. Mũthami wa Cowboy Adventures. Ojoregehoya mwene nyaga nĩũgitĩri, tondũ andũ aya meta matira twendera wega. Waigua maroiga metereire tũtigane, karigwo kaĩ matoĩ wendo nĩ athani. Waigua maroiga metereire tũtigane, karigwo kaĩ matoĩ wendo nĩ athani. Wendo wendo yo, wendo wendo yo, wendo wendo yo nĩ mane mũthaka. Niĩ nĩngwendete ihũa rĩakwa rĩa ngoro, rakwa nothiũ wakwa ũrirũkaga ta njata. Karibi, thank you mũno. Waweroyo na Wakwero Studio 56 Alright, thank you. Wendo ura muri tubashuka mu shedo. Ira tukinyiria wega dakika na 20 ciade wega tha kienda gukushagurite ni cicinia kwina mucino tugino tana. Thank you so much gacokia gatho ni we witite mutu maku mokoro kinyitanira na ithi thino tafarira citu cio the ukiri mundu wa fata muno makirie. Beti Wambui aja moto kama pasi aja moto hemu wega taega thino tafarira yaku ihuri Tambwe tukio hapa bypass no githire mundu Jemima Gathoni aja moto hemu fio tusoge na vilivyo. Aha muje shigunete huko tutu 989 ira gutabura mejeshi yothe kiri kondo ko tondu na inywe mukiri andu afata wega anyinyi ni mabishu wa miaya ucio na kakigwega na turabonga na mimi nasikiaga mzuri na waikia kwa wawili watatu tukisonga nayo. Halo Inora, jambo. Halo Noima. Wewe viti Umetoka wapi? Wapi? Kumako. Kiwa neo paso. Atere. Paso ereku. Paso ereku munene. Dunene paso. Olale hezambo. Taria noyo wakanwe waneana. Ate? Aria noyo mwene paso we munene. Waneana paso. Nayo. We ukunianite ki? Ego kagaku. Jambo grill. Zambo Zambezi. Zambo. Umaka tu. Eko ule wane opaso. Yoyo ha. Kwa hana tia munene. Ule wane opaso. Nidane yo. Yude ayo ka Zambo. Sawa. Ukinya rashi gana. Vitu oloka Zambo kado loka Zambezi. Gwireto ni woguka. Wiko we. Nide tau ni hakoja. Tirire munene. Nona wabi kuruta maku maira maku ma side hustle Tiago tukanagia na namba ya session. Gaga watu bua pasori. Vile chora kana thukadia. Ala twetia paso. Atirato roko. Era roza bezi. Ndo aramita. Jabo. Zambu. Ne Zambu. Zambu ni short form ya Zambezi. Ndikwe guthiaga Jambu. Jambu ni iro gikuga. Tondu riri gikuga ndo wamwendo njio. Zambu. Gikuga pazwero reiro. Utware tiga kuria la bachecheche ndi gutuhuragirwo. Utware Jambu Zambu. Utware Jambu Zambu. Kuria reiro. Ndobaje ukiheana na batia kuheana ya sesheni gikuga ari ari nda ya sesheni tiga ukamana thara wene
Heanaga ino guku gwitio paso azabu. Heanaga namba yaku karehe. heanaga namba ĩrĩa yaku tia kũhũthĩra namba ya ceceni ũru. Ikani ni ngoneanaga mbuku. Ai by the way tokonike. Tokonya. Nĩwahũrĩte thũgũrĩ ya mbũkũ. He handũ ndetĩtio no tiza. No mbũkũ ndainia no ta paso. Acha ndingithie ndoge twarira mwenyewe to ni kindu gya kurumaruma kindu gya kurumaruma gitinda moko maiki anjikoroma niki gikuneanitwo Ngai kane gateni acha tigateni we ndo ndungiungichiria no wichiria mwena ucio undu masande matire mai mamutwe bure kabisa penda gau JN Majera ni ugoka maito njoke ugire ithano Nake ang'ang'o ria mugenie kwa mukiho Mware wa maito agogwa gacura Metereire kuona ria ndatuire ndimerire Komereirie ya uriro kivindo Ngui ciothe cia itura tugetha na ingiro Nangita maenja kunyihanyie rukungu Andũ igana gũkũ kĩnjonorithia kwĩ maitũ Christians aigana gũka anjĩkire ũguo Ndethambĩte wega ngacaina ta mwanga mũwe Nangakinya wega woka ndũkaigue kĩhera Na tũkagucia itĩrungu rwatherũka hatwo Na ngagũra ndawa ya nyenje itikanjambie Ngoko yakomereirie ya ũrigo kĩvindo Ngui ciothe cia itũra tũgetha na ingĩrwo Nangĩita maĩnja kũnyihanyie rũkũngũ Andũ igana gũkũ kĩnjonorithia kwĩ maitũ Aikarire maitho makwa marorete thome Onjetereire ũrĩa ũkaheaga thayũ wakwa Norĩa wanjĩrĩire kũngĩra baba na maitũ Na gũcokanĩrĩria kĩrĩa ndoima kũmatha Ngoko yakomereirie ya ũrigo kĩvindo Ngui ciothe cia itũra tũgetha na ingĩrwo Nangĩita maĩnja kũnyihanyie rũkũngũ Na andũ igana gũkũ kĩnjonorithia kwĩ maitũ Maina Tubros mwendia wa Shuma Egithe mbura nwethimbia ndaito yage kura Githe mbembe nwe handũ o mũico ĩgatuĩka yĩndu Mwĩro wa ngoro githe to nginya ũkahinga Ndonire na kanua maitho mathiĩte ũgeni-inĩ Ngoko yakomereirie ya ũrigo kĩvindo Ngui ciothe cia itũra tũgetha na ingĩrwo Nangĩita maĩnja kũnyihanyie rũkũngũ Andũ igana gũkũ kĩnjonorithia kwĩ maitũ Kana nĩ mũtino wonirio gĩtĩra Kana na igũrũ wanjigaga ndigũgũtuĩra Kana hihi wonirio ngĩndaria gĩkũenia Ũrathimũka na marũa bange mũthenya ũngĩ Ngoko yakomereirie ya ũrigo kĩvindo Ngui ciothe cia itũra tũgetha na ingĩrwo Nangĩita maĩnja kũnyihanyie rũkũngũ Andũ igana gũkũ kĩnjonorithia kwĩ maitũ Irabu wa Mwangaza Insurance Ndokire
Producer Jokumuno. Eta. Yosio gakuhe ndani ya Winston Studios. Nidhari ya mbere tukihuria nituihurie ni mwago wa kuihuria na Jomo Wanethira. D-Max Entertainment. Hamo kinyokeria ne very netiki gosi mairo ne very netiki none tuga twaku twe sawa netiki mana shepu yaku ne very netiki tiki no haria henaki okwenda kibote no haria henaki mwere tiasara kibote netiki na tiki tiki ne very go kwenda tigote na tiki tiki ne very go kwenda tigote mabisa pro mama ditache na tiki ne very ne tiki suladi utigote mwana dengo tanie yara disabu miji tawe kaire tutawe miji tawe gate toko ya netie miji tawe madamu tawe miji tawe wena gete ogiake no haria hena kigo kwenda kigote no haria hena ne tiki tiki ne very go kwenda kigote ne tiki tiki ne very kwenda na kigote ne tiki ne very ne tiki tulabi kigote moira tumoda kae toka gera dome wangia no titanie ngoko gorana ni mwago wa kuihuria na Jomo Wanethira. Onjarere tuana Mose wakagone motumia no haria hena kigo kwenda kigote no haria hena kimwere tiasara kigote ne tiki ne very go kwenda kigote ne tiki ne very go kwenda kigote sona sina presse watoto mukuru kusoloje very nice ne very ne tiki tulabi utigote ne tiki ne very ne tiki ne tiki ne tiki ne very ne tiki danse ne tiki danse tiki danse ne tiki okatuine mukuru gusu mwendo no mere na kuna okatuine mukuru gusu mwendo no mere na kuna okatuine mukuru gusu soloti okatuine mukuru soloti okatuine mukuru gusu mwendo no mere na kuna okatuine mukuru gusu mwendo ne tiki tiki ne very ne tiki ne tiki twenda na tigote Jose Katubide moto kama pasi and due to public demand once again from the top Lisa DJ Pulo Pianze from top twende sasa tunaweka joto si ndio kiuno itembee amo kinyokeria ne very netiki gosi mairo ne very netiki
none tugo twaku twĩ sawa ona shepu yaku nĩ very very nĩ tikitiki no harĩa hena kigokwenda tigote no harĩa hena kingwĩre tiasara tigote nĩ tiki na tikitiki nĩ very gokwenda tigote nĩ tikitiki nĩ very gokwenda tigote Mapisa bro Mama ditache Netiki neveri netiki Suladi utigote Mwanake dengo tanie Niara disabu miji Tawe kaire tutawe miji Tawe gate toko ya netie miji Tawe madamu tawe miji Tawe wina giteo giake No haria hena kigokwenda kigote No haria hena Netiki neveri Gokwenda kigote Netiki neveri Kwenda na kigote Netiki neveri Netiki tulabi kigote Kagira dome wangia no titanie Ngokogora na mburi Orasio kigote Onjakere mosie Onjarere tuana o Mosie wakagwande motumia No haria hena kigokwenda kigote No haria hena kingwere tiasara Tigote netiki neveri Gokwenda tigote netiki neveri Gokwenda tigote Sona Listen up presi Watoto mukuru kusolote Very nice Netiki neveri netiki Tunavi utigote Netiki neveri Netiki neveri netiki Tiki Netiki neveri Netiki danse Netiki danse Netiki danse Netiki Okatuine mokuru gusu mwendo No mere na kuna Okatuine mokuru gusu mwendo No mere na kuna Okatuine mokuru gusu Mukurugu soloti Okatoina mukurugu soloti Okatoina mukurugu sumwendo No mere na kuna Okatoina mukurugu sumwendo I love you Netiki neveri Netiki netiki Tuenda na tigote Okatoina mukurugu Okatoina mukuru soloti Mashabiki makatumine Santa Vega Netiki Romurugutu Jose Katubide Santa Vega Kuihulia mwenye wa Tuesday Tunakosa kudansu wambiwe nini Tunakosa kudansu wambiwe nini Tunatembea nayo Kana tamba hadi tamati Kiuno lazima itembea au sio Atia Ije nenye boy ya wigu Akarira okvike no ine siathi Wigwite iko nine siathi Kala igwa waligithio hana DJ Mac Jojo Msapere Kamenya no ginya Ori ukira na gite nigetha biirie na bihiorie Icio tiria ciuragira the lahasha Atia Mashabiki makatumine good one Ayateleza vilivyo Usio na makini mtaboini. Thank you so much mjeshi yote ya Korea Live Joki wakarisha raja mwenye song inakunaice tena sana Mrogu tuwa Philip kama wazi Maraja jomo wagwan Tuakana
Aya basi okay, mwiriro wako muthinda kunona ajira jamo tusonge na vilivyo mwena wako muthaista karanja wako wa Kairu ana mrugutu murari wa wagarira ajira jamo shwa adi tamati ati jamo yongomani ya nani ni ajiseka to be day Isio nenyebo na imwe cia nyebo ira tuko tukirigithia munya wa muthe ithari rito ria keri tukithie kuinekireria turi guthomera muhoro ni mundu gwitwo Baba Wino Woza ni egukona cia ndawega thaa 10 tigetie osekodi oro nyinyi oke tuthomere muhoro na thutha ucio tuthi na bena tabarira ya mwago wa Tuesday mwago wa kuihoria ni jitagwo Jomo wa Nyathira tunasonga nayo vilivyo na leo ginya makirija wa furira makiri live na Facebook page alia makiri maratuigua kuhitukira TikTok na YouTube na nyi muri andu afata muno makiria nyi wote ni wetu tunawapenda tunatambua tunawadhamini bas methaini ya mohoro na mundu gitwo Baba Wino Woza na niye jitagwo anko wa Wino Woza Josh mwenyewe mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro miaraho da kenda cia miaraho ngumenyithie mamwe ma maria turarumanirira na moitha-inĩ rĩrĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ kĩagithĩtie kĩene mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtĩtio nĩ mbeũ njĩthĩ mũthĩ wa aramithia kiumia gĩkĩ moigĩte mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtabanĩtio mĩaka ĩrĩ mĩthiru ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria hathara nene ya ũthũkangia wa indo cia mũingĩ oro ũndũ ũmwe na ikuũ cia andũ matarĩ na ũcuke ĩrĩ ona kũrĩ ũguo kũrĩ na arĩa maranyita mbaru mĩrũrũngano ĩyo makiuga andũ ethĩ mena kĩhoto gĩa gwĩtia mwathanĩre mwega kuma kũrĩ thirikari ĩno ya gatano Sarume Mũrugi nĩ aratarĩria matongoretio nĩ Mesha Kiplimo aikari aya marauga atĩ nĩ gũkoretwo na hathara nene ĩrĩa yonekete hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya hau kabere na ũguo makoria a Kenya kũgĩa na ũkirĩrĩria handũ ha kũnyitanĩra mĩrũrũngano-inĩ ĩyo ĩrĩa marauga ndĩrĩ ũndũ ĩgakorwo ĩgĩteithia. Tunapinga maandamano kwa nini? Unapata wakaji wetu wa taifa letu wa Kenya vitu yao inaharibika, unapata vitu ya watu wanaporwa, unapata watu wa biashara hawawezi fungua kazi yao kama watu wanauza mtumba wa mama mboga. Unaona hiyo wamama wanakosa kufanya kazi kwa siku moja, na ukiona hiyo kazi wakikosa kufanya kazi watoto yao waweze pata school fees. Sisi tukiwa Uasin Gishu County tunakataa kwa sababu mambo ya demonstration inaleta shida mingi sana. Watu hawezi kuja kazi kwa sababu magari inakoma, na hiyo mambo ya jinsi hiyo wakora wanaingilia alafu wanalut mali ya watu. Hiyo inaleta hasara sana. Ona kuhana oro uguo amwe a aikari nĩ marauga atĩ mbeũ njĩthĩ acio mena kĩhoto gĩa gũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano ĩyo na makoria maabithaa a borithi gũkamahe ũgitĩri handũ ha kũhũthĩra hinya mũkĩru nĩguo gwĩthema kumĩra ikuũ ta iria ikoretwo ikiumĩra hĩndĩ ya mĩrũrũngano hau kabere. Tunaomba pia serikali kwamba wasitumie bunduki, wasitumie kupiga vijana, waweze tu kuleta usalama na kuchunga biashara za watu ili vijana waweze kuandamana na kwenda kwa njia mzuri, kwa sababu serikali wamepewa kutumia tear gas, kutumia rungu, kutumia kufukuza watu, lakini si kuua watoto. Kwa hivyo tunaomba serikali wasiweze kuua watoto kwa sababu ni watoto. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu jitagwo Salome Murugi. Nao atongoria mwaho wa thirikari kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ morĩtie andũ ethĩ kaunti-inĩ ĩyo methemane na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtĩtio mũthenya wa aramithi matongoretio nĩ mũmbunge Njoroge Kururia wa kũrĩa Gatũndũ ya rũgongo na Alice Ng'ang'a wa Thika moigĩte mĩrũrũngano ĩyo ndĩrĩ umithio ĩkoretwo ĩkĩrehe o tiga hathara ikuũ na ũthũkangia wa indo. Morĩtie andũ ethĩ magaikara mũciĩ mũthenya ũcio na kwaga kũgwa mũtego-inĩ wa kũhenio nĩ atongoria a mwaho wa mũng'ethanĩro Amos Werũ wa Mwangi nĩ aratarĩria.
Githagathagu nĩ gĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra bũrũri nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrarĩrio kanaga kiumia gĩkĩ. Rĩu atongoria athure makĩũria mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ya Kiambu gwĩthema na mĩrũrũngano ĩyo amu ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria hathara nene na gũtiga andũ na maithori. Sisi tunataka nini? Sisi hatutaki watoto wetu waage. Sisi hatutaki watu wamwage damu. Tumakataa damu simwagike Kenya. Tugithie maandamano korwo andũ no nginya mathie. Arĩa maramutongoria muthi maandamano mumere maige ciana ciao mbere. Tuthianie nacio cie hau. Makĩria hĩndĩ ya kũhingũra thukuru mwerũ wa Kĩhunjio-inĩ Gatũndũ ya Rũgongo, mũmbunge Njoroge Kururia augĩte atĩ ihinda nĩ ikinyu mbeũ njĩthĩ mataũkĩrwo mogarũrũku marĩa marenda matingĩonekana bara-inĩ. Andũ arĩa marũĩrĩire wĩyathi a Kĩmathi a mau marĩ marĩhwo matirĩ marĩhwo nginya mũthenya wa ũmũthĩ. He mwana wa Kĩmathi ũrahaicĩte harĩa taũni akiuga marĩhwo. Arĩa methaga mĩgũnda na indo iria ingĩ ciothe nginya ũmũthĩ matirĩ marĩhwo na mauga nĩ bũrũri ũyũ mararũĩra. Njũrie anake aitũ a Gatũndũ North. Ndikuga ũhoro wa andũ acio angĩ kũu kũngĩ. Nguga gũkũ gwitũ. Metĩkĩre mũthenya ũcio wa maandamano, ikaraja wa maandamano, wenda kwandamana ngi mũthenya wa Friday kana mũthenya ũngĩ. Hĩndĩ igongona rĩrĩ aciari makĩũrio kwaga kũiga rũcamio thĩ amu gũtororoka kwa mĩtugo kũrĩ ciana nĩguo gũcũngĩrĩirie thĩna ũrĩa ũgũmĩire mathukuru ica ikuhĩ. Watoto wapewe kazi nyumbani. Wanafika secondary wakipewa agriculture project wanalipa wengine wawafanyie. Sio ni tabia mbaya. Hoya Enihetie rekei mapena mitugo miega tondu ciana ithomaga na uria irona ciona ugika minyonyo noyo igwika ciona ukimonia njira njega noyo igwika tigai rekei tutigatigire arimu cia meika. Thukuru wa Kĩhunjio-inĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩandĩkithia maumĩrĩra mega, aciari na arutani maugĩte atĩ marĩ na mwĩhoko mũnene wa gĩthomo kũgacĩra thutha wa rĩera rĩa ciana gũthomera kũgacĩrithio makĩria. Ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma Kĩhunjio-inĩ Gatũndũ ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Kenda ĩraĩtukia ndagĩka 5 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega. Rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ ithaa rĩa kerĩ tũkĩihũria, nĩ tũihũrie gĩthati kĩngĩ nĩ gĩa kũihũria. Arĩa ndĩrerĩire wĩra hwaĩ atĩ ũmũthĩ nĩ ngũmandĩkithia wĩra, rĩu gĩrai maratathi manyu. Ndirĩ na wĩra niĩ nĩ njohi ĩraragia, ndirĩ na wĩra niĩ nĩ njohi ĩraragia. Ĩno nyamũ nĩ andoria matuhu ndĩratuhũkire, ndekera ĩtĩ kwenda nĩ njohi. Njĩtagwo Biũ wa Wambui, mwanake wa cũcũ, mũmbũi wa Mbarĩ Athũmbĩ, na ndĩrathikĩrĩria kũihũria na Njomo wa Nyathira. Niĩ njĩtagwo Kamau kana Calypso na nyendagia ngũrwe gũkũ Mũkũyũ, na nĩtũkenagio nĩ kĩbindi gĩkĩ gĩa kũihũria kĩa Joy wa Macharia mena Njomo wa Nyathira, na nĩ ahuaga kĩhũni na agatige kũhua kĩhũndi. Kũihũria Lavenge Umenyana na kũhikania karĩo kaũndũ kega, wanjarĩra ningĩ gakĩngenia makĩria. Ngoro-inĩ na meciria-inĩ ndoĩ ngũtũra na gĩkeno, na warĩ mwĩro wa ngoro ũrĩa ũtakinyaga. Atĩ nĩ niĩ ngiraga ndethikĩrĩria ngĩthekerera, ndaririkana ũrĩa nderiragĩria kũgimara hikanie. Ngĩhikania nderaga ngũtũra na thayũ, ngĩhikania nderaga ngũtũra ngenete. Ngĩhikania ndaiguaga ndika rĩa hũthĩri gwakina ndoa, ndaiguaga nĩ mwogo mũtheri. Ngĩhikania ndaiguaga ngũtũra ngenete. Mheshimiwa Jasper Gachunga Rwesa Mbwani, tukihikania nawe njeri tũranĩire ko nyingĩ, na twaikaraga ndiũĩ wagarũrũkĩire kũ. Ikĩcererwo wĩra-inĩ kuaga ndĩ ũmaraya, kũnuma na kũjambia kũrĩa arata na ndonyu, ona gĩa kũrĩa ndũheaga ugaga thikarĩe kũrĩa nyuma, ona konjugo
ugaga ningũkũroria heo kũrĩa nyuma ngĩhikania ndĩraga ngũtũra na thayũ ngĩhikania ndĩraga ngũtũra ngenete ngĩhikania ndĩgwaga ndika rĩa gũtheri kwa kina ndoa ndĩgwaga nĩ mwago mũtheri ngĩhikania ndĩgwaga ngũtũra ngenete George Kĩrago Geithia Mbũgua Elipo Media mawĩra mothe ma mũciĩ warekereire mĩindi ũinũkaga rĩrĩa wenda na ndũkwenda kũrio na ndaturia muma na arata magĩkũhe ndeto ciakwa kũrĩa nyũmanĩte na ciana njiarĩte nja na ndamenya ndĩhũrithanagia ngĩetha mũikare wega ndere ciana thondeke mũthiki na nũgamie mũciĩ wakwa ngĩhikania ndĩraga ngũtũra na thayũ ngĩhikania ndĩraga ngũtũra ngenete ngĩhikania ndĩgwaga ndika rĩa gũtĩri kwa kina ndoa ndĩgwaga nĩ mwago mũtheri ngĩhikania ndĩgwaga ngũtũra ngenete ndama Mobile Spare Geithia John wa Fontes Kenya Ndĩrĩte hiko-inĩ ciothe thĩna wa rũme nĩ ũmwe meciria matumia nĩ harĩ kĩhiki kĩhiki kĩega gĩthaka kĩhiki kĩ imaginary nĩgĩthũkĩtie mĩciĩ Ngai ũkoteithia rũme na atumia mehereria kĩhiki gĩkĩ gĩa gwĩcirĩria ĩmwene nyaga tũrorere mĩciĩ tũrore ciana cigane ngĩhikania ndĩraga ngũtũra na thayũ ngĩhikania ndĩraga ngũtũra ngenete ngĩhikania ndĩgwaga ndika rĩa hoteli wakina ndoa ndĩgwaga nĩ mwago mũtheri ngĩhikania ndĩgwaga ngũtũra ngenete Gave wateli Wona Jose Katiubide Obogeithie No mwire atie na nguo cia Cocomelon Achie Embarambamba Yvonne's Fashion My brother Aleki Butchery Wana Aquatech Deviga Social Oriaga Shumakara no Araria Bea Asante sana daktari. Diga thenge kukina ndoa riborega no tuhigura tafarira itu. Tafarira ya idhaa ritu ria kerea kuihoria ni jitago jo mwanya thina hare hothe la gutumukira. Thank you. Wakina ndoa. Mundu wothe kigira kihiko-ini ni akoragwo na matanya make na matanya mari akoragwo arongoreria na nongorio ciake kuga ati nie no nyende kihiko giakwa gikahana kiang'ania no nyende mucio wakwa wakuhana undu fulani atie na nguo ciakwa undu uria utekumenya ni atirira waigira kihiko-ini mundu magicenjagia ina change ama kina makigira rira kigira thini wa relationship mundu magicenjia orokuga tu ureciiragia ati kuu ni muikuruko na muharuruko gakora ni hindi riu wambiria miambato na mikuruko twakihoya Ngai tugatuheaga mundu igego riaku
mundu mukota kwerona na gutithania na thabari nige kihiko kingire manini njuga kigaida kiendete divorce kiendete digana no ru kikire ma wona fio relationship no utiri kundu irathi na utiri undu witu no mwe ura githina njire yagirire akaba gugitigana mundu athie kivia ke no loge kivia ke tuheane thayo wagetha iri waige gore yake ote ninge hu ninge kihinyiriria na kigo mundu mara makiriku mara macoka kurumirira thutha uyu agikoraga we uraikara maisha ma social media uraikara kihiko gya social media nigetha tugikenie arata aitu tugikenie aria maratwirorera thiini ma nenda-ini ta ma influencers ati nigetha maikaraga makona kihiko gya kugi sawa sawa na hindi yo ri wewe ndio naumia nikwiraga mwikiri wa kiratu no hare kimuhinyaga muno makiria tigana andu re mekuga awetu amatua maku na wetwire no manya kihiko gya kuna relationship yaku na matua ma muturira waku we niwe ukiri na mo au sio good one thank you idhari tu ya kere tugithi na bena kuihuria tabe tuli hebiro ro kidogo ni idhari ya kere tukiihuria ni tuihurie Ngorono ya Wonjoria ukirehero ni Inoro FM ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuhaririirie kuma metha-ini itu ya Ngorono ya Wonjoria Wonjoria ikiro kinini matetete kwambatira kwa ikiro cia gutabania wonjoria bururi-ini guku nayo faida ithiete na mbere gucoka thi maugite riera ria wonjoria rithiete na mbere guthuka bururi-ini ucungira wonjoria ingi kunyihia mihango yao ya wonjoria. Hali ya biashara imekuwa gumu sana. Kama wangetusaidia tungeona imetuinua, lakini hawakutupa. Hakuna kitu hatukuona. Tusingesema umetuinua kiasi fulani, lakini hatujaona, ni hewa tu. Wanazungumza tu. Mambo yote imepanda juu. Ile pesa tunapata hapa hata haiwezi. Saa zingine unaona tu unafanyia gari na kukura. Sasa unaona hata mwisho wa mwezi unakusidi kulipa. Mambo tu ya serikali unaijua, ni kama wameongoza siku ya uchaguzi. Ni kumana mathina maya morite thirikari kunyihia igoti ria wonjoria na kugathika thairira ya kunyitirira wonjoria bururi-ini. Hakuna kitu wanafanya. Si uliona juzi hapa vile walifanya. Pesa imeingia. Hata hiyo pesa afadhali watu wa biashara wapewe ndio wainuke. Nikisema kwanza watengeneze uchumi uwe mzuri. Sasa lazima wale watu wanatoka kuleta hizi vitu wanataksiwa pesa mingi sana. Baada wanalipa mpaka kuingiza kwa siku kwa city council. Wameongezea yani pesa. Yani unaona bidhaa hizi ndio maana zinapanda. Ngorono ya Wonjoria gikundi kia ene ithi cia mutunikio The Serious Millers Association CMA nimambikite kambini ya gwetha bururi-ini ya guthomithia muingi horo wigie wagiriru wa ikiro cia iguru cia metu. Kambini ireretwo Chagua Safe Chagua Smart ratanya guthomithia muingi ugwati wa ugima wa mwiri wa metu itakinyanĩire ikiro ohamwe na metu ira yageire kuri atumia mohete nda hamwe na ciana. Mugameri mwena wa ikundi kiu Paloma Fernandez augite ningi ni marathingatithia wagiriru wa irio na ikiro iria ciagereire. Ngorono ya Wonjoria arimi kuma kaunti ya Uasin Gishu ni mathiete na mbere kuhimbiria urimi wa kahua na njira nene. Kwa idara ya mwaka umwe Governor Jonathan B augite thirikari ya kaunti yo ni yete arimi migurwa milioni 1,600 ya kahua. Niongeri na kuga wona waki wa kiganda kia kahua kiarikaga wakwa mwena ucio ni gikuhuthiria arimi kuria maritoraga magetha mao ma kahua. B akoretwo agithingata arimi ya mbembe kuhimbiria urimi ungi mugaru na uria matuire mamenyerete mwena ucio. Na Uasin Gishu sasa wanashangaa hii ni nini? So nilihubiri nikaambia wasikia kuna mimea ambayo inaweza kupanda ndege na kuna nyingine inapanda trailer ya tractor na ifiki mahali. Kwa hivyo hii ya kupanda ndege ni kahawa. Nikaambia na tuko na kiwanja ndege, president ametujengea kiwanja ndege kubwa huko na hakuna hata mimea ya Uasin Gishu inapanda hiyo ndege. Tukasema hata sisi na mashina matoko kumathire kuma metha-ini itu ya Ngorono ya Wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Ngorono ya Wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Ngorono ya Wonjoria ndugithaka maita meri ona eri horero uguo Jathan Jathan yenda gutinda agicokera kundu guku Jathan tulie kidogo tu mwenda gututanga Jathan basi ati ndutanga tuthiete wega ta wega ithaa ritu ria kere ithaa ria kuihuria ni turathie na mbere na rio ndagika ino umuthikire muthenya wa Tuesday agagicokia ngatho tondu we ni gitute matua maku mokoro tukiihuria twi hamwe nie nawe nginya cihanda wega tha cia gutigana ambayo twina ithaa igima ningi na amura turabonga naye tukibonga na rikana ona cihanda wega tha kenda na nuthu mundu gitwo mugure wa Kariro ni eguka haha nigetha atumenyithia tugithukie kuria iharo-ini atwire maundu ra maikarite tondu riu aria
makiohigireire na mafans na mashabiki a mipira the turamenya ati kindu gwitwo World Cup ni rathi na mbere na ciana cia tumia rathi na mbere kwigarika tuko tukinyitana na mugure wa Karoiro kaida gatakirisho. In the meantime acha tubonga bonge na wewe, si ndio? Halo ina jambo we ucio tigigwe na muthenya wa muthi ni njeda guigo na gathaka request cia kuciothe na kuguzia request zako zote ndio tusikie mautamu au sio? Good one. Halo ina jambo jambo Nyabira kwa rotea baba yede fiti otiena huko ne uchone gie kuma kwa John Martin Nyadudo. Yes wewe kwera karibu tena zaidi ni thali tuli yake tuthiete wega ta wega ndenda kutoka na andũ arĩa atatũ kuja nao pita nao vilivyo ndenda kutoka na jeshi yako wa Dennis. Yes na mũndũ gwĩtwo Ngigo wa Komo na kama chomerea. Asante wega Wamera wasiguze mtabo hata kidogo. Thank you baba yo. Karibu wewe mundu afata muno mujeshi wa mia. Thank you regena muno ria tukubonga nasikia vizuri, tutasikia mauta mneke mundu gitwa Gordon arauga tuko fiti. Asante wega Gordon limweli hedo andu mangioka haha marie nduramenya uria marauga takiria Gordon microphone ni abede toko na kodo enda kuga abede musogothe ndage yao kaudu arenda. Hi Gordon the voice. Hi niko poa. Kada ya kuria Ndaragwa ni gamini kuria gamini by the way ni mwathire gabiro-ini hena thabari rari ho gabiro-ini twathire igweno na yari ho wari ho ino gabiro-ini twathire ni mwathire gabiro-ini tulienda kwahanaga atia kwari kwega muno makiria na ndeto ni nginyi guku ni twanyitiririe ceceni yo na njira o njega muvira urathaka kwa marafiki si ndio Gordon? Wale marafiki orera ni amathakaga ti kabiro-ini kihara getagwo kabiro-ini oria kanyaru gaka kare ati no wathakaga ni marafiki tukae kumwira ati ti akiri marafiki mathakaga nau timu ni hora muvira ni juragiro ni ndari commentator kuhanaga atia Gordon kure gabiro-ini mufira umire draw ndeka cia mbere iria ndawonire wega ri ndwari muru ni mwacereirwo kwanja acha mwakinyira on time. Yes on time yare ya 3 pm gucanio ithio by tokoria ta ni mathakaga itu tukorire waze magithaka Atenrazers amupira veterans macio ni ondonire ayage ruma marafiki githaka na Karatina Homeboys mutia ni ndari commentator ni nda commentire muno mufiro ucio wothe wa omire draw. Yes na Gordon ndawonire Gordon na me no ya video you are busy ndari very busy no gwakire kwega kurega biro kwari kwega muno mashabiki makagi county-ini ya Nyeri makeyumiria muno na njira nene na ngiona ni andu mendete riri timu ya mufira wao ni andu mendete timu ciao na makama support muno ile timu cia community tondu cio thicikire cia community marafiki ya division 1 na ndume gutoka Karatina Homeboys ati yare ki division 1 ngangara kwaria giciaga hena ndwenda kuga atiriri jaria ma wena we ndwari mufira-ini ithi twari kuo jaria ma ithi twari ku mufira-ini kugutia kwa darajigua mugure darajigua ni gwitwo uria jaria ma uhora wigie ki ni ndaugire gwaria mapio jambirie ngoma urari uhora wigie ki we ni wa mufira ucio wari ku munene ndiari kuo gitigira ndeto ciake jaria ma tuhi uhoro wa ma nigetha ri ni ngwenda kumenya kana uria kwahanaga tondu ni ndarikitwo ngiega kuhota gukinya kabiro-ini muthenya wa kiumia nduri ndawa Gordon na ndawa Jomo uria marandora heana ndeto ciama bationire muvira ni tuonire tigai kwaria ndete mutoe ni wa commentire ni Jomo. Yes muvira wa thirize thaa cigana around 6 uriku uri tokio ni mivira yothe games yothe tigo Gordon mucie mwakinyire thaa cigana mucie ni ndakinyire around 4
niguda kinyire Dubai mubira wathirire 6 ugikinya 4 ndereba toi nake ndonaga wega utuku auga ne ahuthagira macicio gairi mugera mbica ciake ciana hau kabere akiuga riu arare akiuga ndatengeraga muno gukoka hora uguo mwaraire kuo turaire ofara haha tukirugamaga kidogo umanyire nginya hana Nairobi yagukie barabara-ine ya Marwa iyo njeru niyo mutarona na ni one way atiriri maisha ma mundu ri mebata gukira no Jomo mwathite thaa cigana Gordon mwathite thaa cigana ko gwikatea ko mwathite thaa cigana kuria kindu ni ndacungire tondu mbite kuracuria we abotiga na muruga guce niyo yari ya thaa kenda na mutia mikorereire ni twakorire ni ndakinya ni ndonire andu magithaka no guce kuinuka niho hena uhoro kuinuka minukire thaa cigana kuma kuu ri no anga kindu thaa thita na kindu chotuku na mundu ekinya gwake different of course ithe ndereba mutiuma no mwe kairere no mwe ari omwe ndereba acokire akiagira baitho all of a sudden atulire alafu by the way ri waitha fethi nake gari urira ya muthenya ucio na mutikai kwanire tondu ruicio mufira twari sawa ni ndihotire kwirora wega waitha fethi no wari official commentator waitha fethi no wari na ari sawa ari sawa no wari official no checheni arutete waitha fethi atangathe mufira ni murahena ni acha wewe kwaria ba kadoruta video watangathaga mufira uriku icio wakiria wakatini lasers wa veteran na mwakinyire thaa kenda mwikora ugithakwo hatu akinyire tu ndoereire macio ni maheni nini ndakomire tondu riri ndamwite kuracuria nini ndakomire yona hera bugure hera ndandu amataririe ri muvira wathirire 6 no igwa marakinya mucie 4 uguo marakinyira ira ndereba takionaga wega utuku tukiharakisha ndereba ni lift tuheirwo munene ndereba gari ni gari twatigire gari citu o handu hamwe igũtoria atĩrĩ angĩkorwo mwakinyire mũrakinyire ira rũcinĩ 4 rĩ ndereba nĩho akinyire akĩonera niĩ ndauga hakwa ndauga angĩthi twakinya Keno ri hau hakuhĩ Keno nĩho neire nĩambirie kũguthũka barabara ya yanjirie kuona augire riu twakinya highway tondu nĩkuo rĩu matawa mambitie Keno gũcoka ũguo no ũremi ũcio mũigirire ndwĩrĩ mũgũti mũgũrũ wa Karuirũ nĩ mũtũthomera niĩ gũtirĩ mũbira muonire tigai nĩ mariboti twĩna mo mothe go to all the report ona nĩkĩo ngwendaga mũnjĩre waitha fethi uria behavire muthenya ucio ari na itĩo nene mũno ari na itĩo hana atia muthenya ucio ari na itĩo nene mũno na atirire kuo gĩtangatha mũbira tondu nĩ warĩhagwo ũrĩkũ yũĩ wa mũico waitha fethi ramnyagiye mubira wari gatagati ka unama Gordon waitha fethi mbembe cihanaga tetigana ũyũ tondu ngucia kihana gwa waitha fethi waitha fethi tondu we warutĩtwo nĩ ceceni yatwĩte mũthimũ represent ceceni kũrĩa na mũndũ nĩ kwĩhotha tigani kũigĩrĩra ceceni maũndũ na yũndũ ceceni ndĩrĩ kĩndũ yarutĩte rĩu cohi rĩ arĩ ta mũndũ wa mũbira rĩ nĩwe warĩ main ithuĩ tũmagarĩtie cohi ndĩraria ũhoro wa behavior ciake mũthenya ũcio ciarĩ nyũngĩrĩru cihanaga atĩa ciarĩ nyũngĩrĩru mũno ciarĩ njega arĩ ũguo kũrũgama ũguo karũgama arĩ kĩna security mamũnyitagĩra mwena ona mwena ũyũ nĩgetha ndakatakwo nĩahotaga kũrũngĩrĩria kiugo ndĩrakwĩra mũtige maheni tondũ andũ arĩa othe maramenya ũrĩa mwabihevaga Sunday nĩ marandĩka riboti twĩnacio ona Kanyire wa Mũthuru arakiuga aya nĩ thaa kenda ketũkĩndĩka mĩrongo ĩrĩ tigana thaa kenda ĩho ndĩna problem ketũthombĩrwo mohoro thaa kenda ĩrĩho ĩno nĩ yaũ tũtigana nacio nĩ aceceni no nginya muge kũrĩa mwathire gũcambithia ceceni twĩna riboti tagĩtũmĩtwo nĩ ceceni nĩkĩo mwathire gwĩka nĩ mwakĩruta nguo mũno mũthenya thaa kenda nĩ mwe ũkarĩaria na kũrĩa we soma mathako bado weka wimbo soma mathako ndĩrareka ithatũ na ndeto icio ithirĩre hau mũbira ũcio ũgĩtũgatũmwo niĩ ngathiĩ ndĩika andũ matingĩhota kwĩhanda marĩria andũ tũthũkĩria rĩtũ gũtukana arũme wena mbu
Cucu nĩ ndoka njihũirwo nĩ kĩeha arũme twathira tũgĩkenia hiki tũranyua gatawa tũiyũrie rethi tacamĩte ũkĩ ũkorwo nĩ muoyo ũgagĩkua mũrĩo ũhiyo ta thenge mũthuri mũrata areteirwo gĩtharĩ aranyua gatawa nĩguo akeganithie ona tarũmĩte ikai rĩa gĩtharĩ mũndũ wakwa aranyitwo nĩ gathitima tũracoka kũigua atĩ nĩ amathuna ĩgaka gatawa nĩ gegũtũnina kũigua rĩgũkaya ũmenye nĩ nũme nĩ mawaka harĩa kuire agĩetha ngumo kirasi gakaka muthako karenda mbeayo magaka gatawa katatu finya magaka gatawa katatu finya Nanywa ikitiga igotwe puresha mundu ethuaga haria arekinyira reke mundu ethuwe atakwigumira kahora kare indo tutiriganie ona kuria mbere menya ti gukoroka igaka gatawa nigegutunina kwigwere gukaya umenye ni nume ni mawaka haria kuire agietha ngumo ihenya rĩa kũririkana nĩ kwengea na ndarora wega we ndwĩtobora ũcio gũgũkũnja nginya ũtuĩkane wĩcokere gwaku ringe kamũkome ĩka mazoezi no rĩ materere wona ikorobia ĩtũka narĩo nyihia kamnyweso na wĩtĩkie ngĩngĩra kĩaro wewe nĩ kĩmonda wĩtheme gĩcambio gĩa kwagaria ndacũ igaka gatawa nĩgegũtũnina kwĩgwe rĩgũkaya ũmenye nĩ nũme nĩ mawaka harĩa kuire agĩetha ngumo Jerry wa uji nĩtũgũcera Nindire na oru na gakagatawa no jaberu ndagwo uine musakwe kararunda itonga ona mabazenga yurie kumatumbe na wĩtĩkie ndukehe puresha hatirĩ ngerenwa nanyua ikitiga igotwe puresha mundu ethuaga harĩa arekinyĩra rekei mundu ethuwe atakwĩgũmĩra kahora karĩ indo tũtiriganie ona kũrĩa mbere menya ti gũkoroka igaka gatawa nĩgegũtũnina kwĩgwe rĩgũkaya ũmenye nĩ nũme nĩ mawaka harĩa kuire agĩetha ngumo kanatia magua kĩoi nĩguo mwanake wa cũcũ arũme moya geithia kakamandoti mũno wewe nitamsalimia brother arũme tahora kareido arũme tũraringa thĩ wana mũno igakorwo ijonorĩte mbere ya kĩrĩndĩte. Asante sana, thank you so much.
Shageta go bio mona ke wacu cuna tukinyiria mega tha kenda ke tukienda gikana mirongo 3 na itha tutabututhie metha-ini ya mohoro na mrugutu mugure wa Karuiro twende nayo. Tuingie michezoni sasa tuangalie uria World Cup ihana. Oh yes. Ithiete na mbere wega sana. Irabu ni ciambitie gukorwo imwe cikiugera uhoro ngucanio icio ona thengia gukorwo magitigaritie raundi imwe nigetha cia makundi kana group stage ikorwo igitirihwo. Timu ta Senegal. Ni wa supportaga Senegal. Senegal ni nda supportaga no ndaiguire mena mathina maingi muno. Acio ni inuku. No ni maregwatie makauga ati ni kurorwo mataroretwo wega. No. Ati ni kumarora. Ati he nginya hebeca mereirwo na matianeirwo mathekie guthaka kindu gwitwo Africa Cup of Nations. No abatie kumahe. Kumane. Kwa. Thirikari yao. Ati hebeca matanetwo. Nikio marekururia. Nikio marafungwo. Kio marafunga. Matina motivation. Hawana motivation. Pole sana kwa ocio ni amwe a Africa na timu ya bũrũri wa Tunisia aria ni ta maugeire bae ngucanio ici no tukina mabũrũri mangĩ timu ta Algeria tuna DR Congo tuna Cape Verde tuna Ivory Coast kana Cote d'Ivoire na tuna Misri na tuna Morocco. Icio at least ni cigotonya. Misri ni no gwite na Misri. Ile ya Mo Salah. Yes, Mo Salah. The Pharaohs. The Pharaohs. Nda kufana dakika ya mwisho. Paka dakika ya mwisho. Nigukwira haria mekumira. Magithite yao ya kinyari na magithi ginya mwisho ri. The better. Sindio? Tena naye mama. Netuva wa mathako. Right, abamba mwana michezo tuigira iharo-ini na the Super Lady mugure wa Karuiro. Tukwambia na kungetia uria anake na iretu maregarikira weekend hituku tukiambiriria na betika cia Honorable Jathi Mwiga mwena wa rugongo wa ward ya Kiru kuria kirabu kia Iron Wolves nio marigacobere na point inya mafungite bao inya makiria Sunday thiru makiuma draw ya bao imwe kwemwe na All Stars. Rising Stars nao ni akeri thutha wa betika igire ya muthia makiganania hinya na Black City bao igire kwa igire Jumapili hituku. Gacaraga-ini ni agatano mamathite hotani umwe tu uria wari wa mwaki makiria makiambura Mioro FC na bao 5 kwemwe Sunday thiru. Tumaini FC na Omanuriru wataritha ni Falcon FC na bao 4 kwemwe na kumatiga mari amuthia murugamo-ini wa metha matari na point oro na imwe udumwe na Mioro FC. Ici gamenyithio ni John Bage akuma wodino ya Kiru. Nake goalkeeper wa timu ya Harambee Stars Brian Bwire riu egutungata na kirabu gia Chipa United bũrũri-inĩ wa South Africa akuma kiria gia Polokwane City FC. Bwire Polokwane araikarire ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 na gucoka gutumuka ngucanio ĩgiĩ kandarathi yake igicũngĩrĩria kumatha gutungata kũngĩ ona ihenya kuria riu ayũkĩte ithenya rĩa goalkeeper kuma bũrũri-inĩ wa Nigeria Stanley Nambwali kirabu-inĩ gĩkĩ kĩa rigi ya South Africa gia Chipa United. Bwire no ria hingo imwe wanyitagira kirabu kia Tusker FC aratonya Chipa athakite ngucanio 138 na gufungwo tu bao 17. Nayo njorua ya Afrika na ya bũrũri ihenyainĩ rĩa mita 100 Ferdinand Omanyala riu aroiga ũhotani wake aratanya gukorwo agitetera utorania wake mashindano ma Commonwealth maria maroka mweri-inĩ ũkĩte. Omanyala no ria wakuruhanirio weekend thiru mahenyainĩ ma gwetha tigiti wa Commonwealth ongereire kuga maitho make marorereirie ũhotani nja wa bũrũri. I don't believe in coincidences, but I believe in history, so never know. The same thing might happen at the Commonwealth Games. Don't count those. Count the big ones. Wona atetera uhotani wake mwena wa Glasgow bũrũri-inĩ wa Scotland. Omanyala agatuĩka mu-Africa wa mbere kwaga gwĩka ũguo. Yeah, I'm excited about the Commonwealth Games and there's nothing else that is taking me there apart from history. I want to be the first African, the first person to win it twice. Ja wa bũrũri timu ya Ngeretha iratanya gukorwo igituranira na nguthi cia kagithe-inĩ wa thĩ raundi-inĩ ya kuherania nĩyo knockout stage utuko ũyũ ngucanio-inĩ yao ya kerĩ ya makundi. England iracemania na Ghana thutha wa timu cia Faranja na Argentina gukorwo ciĩkĩrĩte tigiti wa round of 32 modo. Ngeretha hĩmbĩtano yao ya mbere kiumia gĩthiru manũrire Croatia na bao 4-2 ũhotani ũrĩa ũrirũkĩtie matanya ma the Three Lions kũiyũkia gĩkombe kĩa World Cup thutha wa mĩaka 60.
muthaki Harry Kane afungire bao igire Jude Bellingham na Marcus Rashford othe magifunga mundu imwe kuria riu muthaki midfielder Declan Rice aretikia ni megucokereria umuthi thaa 5 cio tuku kiarani kia Boston Stadium USA na kumatha uhotani hamwe na timu iria cigirite ikerekaine iria kuherania gukinyeria na riu ni hamwe na Mexico, South Korea, Czech Republic, Canada, Switzerland, Brazil, Morocco, Scotland, USA, Australia, Paraguay, Germany, Cote d'Ivoire, Netherlands, Japan, Sweden, Misri, Iran, Belgium, Spain, timu ya Florida wa Uruguay, Cape Verde, Faraja, Norway, Argentina, Austria, Algeria, Colombia na timu ya Florida wa DR Congo, rodomo na timu ya Portugal, Geretha na timu ya Florida wa Ghana. Abamba mwana michezo ugo nigo iharo ini gutarie jetade Super Lady mugure wa Karuiro gutige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Bwana Messi tena amefunga tena jameni. Messi anajali mafasa Ronaldo anasikia aje? Ajali. Tunakaza hivi tena kudingle imeingia leo jameni. Baka nikatoa kwa hiyo game. Utakaa aje hiyo bao nilikuwa dhati hata ikwetu moja peke yake. Ndio yeye ameforce mpaka ikaingia tena mbili. Imagine sana ni Golden Boot inaenda hivyo jameni swali. Golden Boot inaenda group stage. Bwana. Hapana bwana. Tunaumia sisi kama Fazorota tunaumia. Lakini lazima Uzbekistan lazima waone. Lazima wake mwili mzuri. Ronaldo akipata atafunga bao 10. Hapana. Hapa nani akukaliki sahihi? Juu ya Messi kila siku ni Messi. Ukiamua unajua ni Messi anafunga. Unajua tumeanza na niuma sahihi. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Netuva wa mathako na Ndoro FM. Basa asante sana mugore wa Karuiro tutige dakika mirongo iri tukorwo tukiumagana ni nawe muthikiria. Asante sana, mimi napenda wewe tena sana na kuheshimu vilivyo. Wewe ni wa nguvu, wewe ni wa power. Tutunyitirana na kuirorera live mwena wa Facebook page na guthikiria tafadhali shitu ciothe. Hiyo ni kitu ya maana tena sana. Thank you turagawe murathime. Destiny Connector. My Destiny Connector, where are you? My Destiny Connector, where go? Nare corona okay. My Destiny Connector, menya thina wako ni wagira. My Destiny Connector, where are you? Where are you? My Destiny Connector, where go? Akoro no menye kuriori. Kafanjo ke maguru, ndege kana na meri. Menye thina wako ni wathira. My Destiny Connector, where are you? Where are you? Tera godinde ko ere maguru, ni magira muno kiheo. Gekenga iwaire nikuaga corona nimenyaga kuria ngaimirira. My Destiny Connector, where are you? Where are you? Ando itoraka inde mwire tagetha ndatigaga kuhanda no ndĩũragia kĩũria nĩkenda kĩendo itu na rika rĩakwa no rĩragetha. My Destiny Connector, where are you? Where are you? Kana never mind now. Afro acha niseme initoke
mandinekago nĩ thĩna kanyũrũrio nĩ arata ngĩragwo ndĩna rĩtwa nene na ndirĩ thurwo arĩ igĩrĩ my destiny connector where are you where are you karango fanga kana iteke kawama nyumere dhakanoi detwende mogoroki turani narende kemenyeke my destiny connector where are you connector where are you my destiny connector we go nare korona oke kana ngote na jongo menye thina wako ni wathira my destiny connector where are you where are you kana newe wasinia auto spares Muranga Jackson Kebade Kananewe Asante sana Destiny Connector tuli dutagaja tudiete wega tawega tukimalizia wana shihada wega kidu tuwa ikumi nganga wajoroge ni aguka ni atha atuthomere mara marathi na mbere gugikunuka mohoro-ini maitu ithari kihanda Right, ikihanda thaa 10 nio kuigwa ati honge cia ugitiri guku mucii munene wa Nairobi kuga gutiri mirurungano igetikiria mutho wa aramithi kiumia-ini giki Profesa tiga kuhitithia Kenya maundu-ini megie kiwatho Gachagua kwira Profesa Kindiki uria roigire tu term iri gatiba-ini na borithi mwena wa gicua-ini kwagithia Kenya ati kuri na thogora ya wendia wa ciega cia thiri cia thuri irathie na mbere mwena ucio ni ndo mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira ya gwithirana wega riu ni togomane thutha wa ndagika 15 ciukite macio na mangi maingi ni mutugo gutamburukiria ithari handa Uye tutokanyitire 60 na duka yulikia gika turagia why I'm not picking imusia kulirio kura nindagi gujanukire ile pirere ya watisagira maisa ina okenye de guoya atoto pete pete twana muroyo aliwa makagyo tunaito itatu vitania na Yesu Kristo udozuru oyo kana kodwa ne vitima era makion edo kana ihejion edo ukuma katamela tamela ukuma katamela yage sisi ekwete Aye tanyo uragi athoguo
Ugaga thogro wanyu ni mbujeshi ati kunyitwo ndwaro igoti-ini ni nyukwa wanyu nake ni jaji irikuritu ni njuri watho thitango ciaku cio rimoti gucienda kindago kinyendekia guoya na tundu petipeti twana Uro yu wariwa Yumakagio tuna ita idatu Vitania na Jesu Kristu Udozuru uiru Anakuvodwa ni ditima Patera makio ni wedo Kana ihejio ni wedo Ukumaka tameda Tameda Ukumaka tameda Yage sisi ekwete Wanokyo wito twagitenawe Arogi kurana kirathimo Gitige kumuthira tariko Oro yake ndiakitwo na ihiga Anene akoragia ciuria Yoi iyo kamuetagia atia Ngodu kamwenderie guoya Atundu peti twana Uro yu ariwa Yumakagio tuno ita idatu Vitania na Jesu Kristu Udozuru uiru Anakuvodwa ni ditima Eterera makio ni wedo Kana ihejio ni wedo Ukumaka tameda Tameda Ukumaka tameda Yage sisi ekwete Nidhari ya kere tukiyuria Nituihurie Ujambetie nyandarua iyothe Itukaga makajia utheka Ukiwaga madazo dituragia Na imithia wale kuo gutua Ati uriri tuthiite na njiri Uidikinyaga njukagira muranga Inago kinyendekia guoya Na tundu peti twana Uro yu ariwa Yumakagio tuna ita idatu Vitania na Jesu Kristu Udozuru uiru Anakuvodwa ni ditima Weterera makio ni wedo Kana ihejio ni wedo Ukumaka tameda Tameda Ukumaka tameda Yage sisi ekwete Bas ati utagaja tunasonga nayo huko Makatameda pape chulo Riburu ni kilitafara ito ya muthenya wao mothe Vitania na Jesu Kere muthenya wa Tuesday kesho tupatane hapa Artist of the week tena kavoro haji Eterera makio ni wedo Kana ihejio ni wedo Aya tolo tukwaranirie na tukaigira na wega nigitwirana bye bye atatu kama ibana za kuambiana bye bye Ukumaka tameda Ugane ni horo leo Wangu wakubasenga Baba Jao Jini Gashira jina jamo kesho pia ni siku Esther Muigai thank you so much jamyo umetupeleka na Rienga Lois Kima Jomo aya jo how are you doing Murute Esther the Rasta Galera keje moto hamwega tawega umetupeleka vizuri tupatane kesho same place bye bye hello ina jambo we fiti baba kesho ni siku Tolea toigiriria na idhatu tunatoka nazo tatu Dashodhuria mwana wa studio kasamani na the team show Karembo Mukurino domo na jogo na wawa elimu anatupeleka na Rieng pia halo ina jambo bye bye Jomo ni dogari kirsaigwa na ira kwa oroki macharia muya Mukurino pia kesho ni siku na no agezio ne muthuri ukwendete muno wetagwo Coro Mai msalimie tena sana
Maana Mukurino mwenzangu gwitwa Harumija. Mataria mwenza Mukurino. Tupatane kesho. Ukumakata meza. Yagesisie kwenda. Moja tatu ya mwisho. Jambo. We. Hello. Muragai. Ndana kesho. Atedo. Sini ahorera muno. Haya basi akirimu ndafuta muno makilia dakika hizi tikarite dakika ngapi hizi? Dakika 5 hivi. Jambo. Jomo. Oh yes. Goko utawala githunguri no thayo. Akiri thayo mwingi. Na ina idigeta go ngari njai wako uria mukuru ine mucatha. Asanta. Ngai. Pia kesho ni siku. Haya basi gicokereria joke nyite ogeni muru team shua. Tutige so kanoni shiro ka Muranga tinie dauga. Gaziro 21 shiro ka Muranga. Siroka na nekorota bilete kia maidoma kwae atendero na kamau derona tare gefie kasoka gona he mundu bilete kia atero kae torererie tusokano nekege koikerae wale onenda wakinye kana netera waetia magoro mahekesana okeona we mogi mae mudomoro garutawe nakwera tigo koru mae ogi mare tinyolimo Deresiria maike moruwe na mawega wanatika Irikana modewega eta ABC ginyazedi Kana emwe ginyakirie kamenya demu twa mwega Igero tatu soka noe na menye dire hakiri Kire aronire gekegae higa maithoge hetoka Totiganire gethayo tokiuga mundu aikarie Uganda soka kwe maitoe gitada kwa thigesine Na leo gesoka ya kwa nyunya daroka le magewaru Kero waunse Hitheka munene Wanumaga nigakirae karemo ni ukwariria Wanyuwaga nginya tukoe ukaremo ni kuinuka Yahanaga takarimoe kekuruta ni mutaro Utamuka wa mureruwe komereria thino wendo Nimwe wararaga rumue na hikini kakira Konare thiti cia rumue maithori no maitekaga Ruanire ndagera irae na kieha kiingi kia ngoro Na kuhenia watie wirae kupewa thiagara Keinuka tigaguka uhoete kamote watemetoia onokerera notohoe dire ndutura karimu kirathi kiu kia wendoe caria karimu henagie tigakuga nyukwĩitae meitĩte tũgathika ũkandana nĩ gĩbaũĩ na gĩtingĩtũmahare wĩitako kamathikoĩ na kwĩrenie ndikarĩra nĩguo menye ndũraheria gacoka tororoke kĩngĩ Irago wa Mwangaza Insurance Wapitoi wa Masharia Yenyi wa Wairata Maono iko wazi Rago wa Moraya Iko walia Studio 56 Na Wakwero
Yes. Tunatagaja runuru ni kiri tafarira itu ya muthenya wa muthu kiri muthenya wa Tuesday. Pia kesho ni siku tupatane same time. Same place ni ndo mahaha davie akori akwa bedu. Aya tupatane kesho. Kiri muthenya wa Wednesday. Team Shua. Hello. Hi, Jams. Hi. How are you? I'm well. It's good to see you, man. Nice to see you too. Yeah. It's been a minute. Yeah. It's been a minute. Indeed. It is. Adiriri. Kuhana atia bwana. Gwitu kwina thayo mwingi muno makiria. Naga kwanyu. Acha gwitu ni kuhoro. Gwitu gutire na bara. Andu ni ega kuo. Okay. Andu no magire maundu mathuke. Ina mana. Koguo niki andu ni ega. Maundu ti mega tondu wa mohoti ma kibeca mohoti ma kibeca tuli ahinyiriku na naguo thina ucio ri nduri kwanyu wiki acha wi kundu guothe andu matiri sawa ku kaundu kauti kageni atiri utogo oneta ugukahana sympathy timujiguire tha muhebia kana guo kuhana bururi wothe kila mahali ni hivyo ndio kila kitu iko hivyo gutiri mbeca acha jene ale gutirithia andu matie na mbeca na ni kwambitie kugia kaheho ndeci ne kamehariria ma mweri wa mugwanja na kwena kundu kuroira kura nini manyunyu vile kuria Eldoret ni kuroira gaira ndio kana gwikinya gwitu igikinya ni ona jeno ni hana ta kungithioro uguo ri ona yaga kuro muthe no yure rucio na utiri kindu kiuru ta heho yukite kwi mundu muharu mundu muhehaga twara tugatwika hoiti mundu muharu na muhutu heho ni igua ni tenda gukoro yukite ta double unlike wina kindu mundu ona wina mundu agadaga andu araika hana buraki igua ona wina mbeca muhuko wina gacenji uguo ri kuhuta ni hinya unlike utari kindu hendu mundu ahuta hendu mundu ahuta utari kindu kambi kama mathabu ingiona ta ngiri 5 igiaba yabe de nyama ya tangiri alafu hari undu kidathi gikoragwo gicicio-ini andu gigwitaga kuna mani kiagiri tege na kamutura hari undu wonaga nginya gakuroro kana gwitaga togo-ini ego kwere ha guthiruruka wona nginya gatoga ikweherero wone kamuhenerie ka mutura ndathi riu ricokeri corona kihi gitiraruma na kimugongo wa nyina urikagira nginya mathabu mani kila kihi kingicunga ina nduri onaki no rira wacinyitukia uguo icio ithano gwitagia aya aboka huna aboka gwa nduri handu na nduri kindu urenda nduri na appetite na warata imanderi yaya kamuico ukanako we muhutu pio ugacamania na muheshimiwa akunengera 700 ona 300 ta gutunya arata kuya itiria muno munene nikuthandurira bondo enehu kesha ni siku gutiga moko-ini ma Team Shua jitagwo Jomonya thira mgambo cio uraigua uganitwo wari haru mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro hwainĩ. honge cia ũgitĩri gũkũ Nairobi kuga gũtirĩ mĩrũrũngano igetĩkĩria mũthenya wa Aramithi. Profesa tiga kuhĩtithia Kenya maũndũ-inĩ megiĩ watho. Gachagua kwĩra Profesa Kindiki ũrĩa ũraigire 2 term ĩrĩ gatiba-inĩ na borithi mwena wa gĩcũa-inĩ kwagithia Kenya atĩ kũrĩ na thogora ya wendia wa ciĩga cia thiri cia thuri ĩrathiĩ na mbere.
njuge hatiri bata thoi barabara tukoragwo hatiri bata andu mahingure nduka ciao cio kana indo ciao cianango wega ni andu tumaikare micii mundu wothe ndakaume mucio na ningatinda mucii. Tunapinga maandamano kwa nini? Unapata wakaji wetu wa taifa letu wa Kenya vitu yao inaharibika, unapata vitu ya watu wanaporwa. Tunaomba pia serikali kwamba wasitumie bunduki, wasitumie kupiga vijana, waweze tu kuleta usalama na chunga biashara za watu. Andu aria marwirire wiyathi a Kimathi a mau mariho matire mariho nginya muthenya wa umuthi atire kindu turahotire kuhonokia riu ni turahoya andu a wendi mwega mundu wothe ungihota gututeithiriria na indo ciake oke atunyitirire. Tumeenda kwa hospitali zote, health centers, kila pali hakuna ni porojo na inatumiwa vibaya. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na mamaya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra itiranĩte ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Maobitha a borithi gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi moigĩte matirĩ ihoya mamũkĩrĩte rĩgiĩ mũbango wa ikundi cia mbeũ njĩthĩ gũtabania mĩrũrũngano mũthenya wa Aramithi. Mũnini wa komanda wa borithi ceceni-inĩ ya borithi ya Central Patrick Gogo oigĩte gũtirĩ mĩrũrũngano magetĩkĩria gũkũ Nairobi mũthenya ũcio. Orĩtie ahũri biacara arĩa marutagĩra biacara ciao gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene gũkahingũra biacara ciao matarĩ na wagagu oro wothe. Eranĩire atĩ marĩ na maabitha kũigana a kung'ethanĩra na arũrũngani arĩa makeyumĩria mũthenya ũcio. Ona county commissioner gũkũ Nairobi Simon Asumba no akinyĩrĩirie mũrũgamo ũcio akiuga gũtirĩ mũrũrũngano ũgetĩkĩrio gũtabanio mũthĩ ũcio wa oke. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ orĩtie ahũri biacara gũkũ Nairobi na gĩtarũ kĩa Mount Kenya matikanahingũre biacara ciao mũthenya wa Aramithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Gachagua oigĩte kũrĩ na njama ithugundĩtwo nĩ thirikari ya kũhũthĩra ikundi cia mbeũ njĩthĩ gũtharĩkĩra biacara cia onjoria a kĩrĩma-inĩ mũthenya ũcio. Oho nĩ orĩtie andũ ethĩ kũgomera mĩrũrũngano ĩyo akiuga maobitha a borithi nĩ marutĩirwo watho wa kũhũra rithathi na kũrũraga arũrũngani arĩa ya Gen Z. Akuruhanĩtie njama icio na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen akiuga kũrutĩtwo mũigana wa ciringi mirioni 200 cia kũrĩha ikundi cia nyanake imaramari. Kwaragia arĩ mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Munyoro kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri Toria mwandĩki witũ Sami Theuri Mbogo aratumenyithia. Na citu cia Gen Z ndĩcihoe na gĩtĩo ciĩtĩkĩre tu cikare mĩciĩ itigetware ũgwati-inĩ. Andũ arĩa mena biacara ngumoria matikahingũre biacara ciao maikare mũciĩ. Andũ arĩa othe mena mitoka matikarute mitoka mĩciĩ maikare na mitoka mĩciĩ. Andũ arĩa othe marutaga mawĩra maikare mĩciĩ. Arĩ nduku yake ya kenda harĩ nduku 45 iria acokete gwake mũciĩ wa Munyoro kwĩbanga kĩũteti nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩũkĩte. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ orĩtie ahũri biacara kuma kaunti ya Nairobi na gĩtarũ kĩa Mount Kenya kũhinga mawĩra mao kuona kũrĩ na njama ĩthaganĩtio nĩ thirikari ya gũtharĩkĩra mawĩra mao. Njuge hatirĩ bata thoi barabara tukoragwo hatirĩ bata andũ mahingũre nduka ciao cio kana indo ciao cianango wega ni andu tumaikare mĩciĩ mundu wothe ndakaume mũciĩ ona ningatinda mũciĩ andu othe maikare mĩciĩ twĩrore nigetha tukionekana oragani aya ni magĩconoka matike kũraga ciana citũ. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro Rigathĩ agĩkũa maabitha a borithi mahetwo mwerekera wa gũtigĩrĩra biacara nĩ ciathũkangio kwa makĩria ya mathaa mana na thutha ũcio kuonania ta maracigitĩra ona gũtuĩka nĩ maheni kuona hathara ĩgakorwo ĩbangĩtwo. Mĩkora ĩyo ĩrabangwo nĩ Kipchumba Murkomen na ĩkarũgamĩrĩrwo nĩ borithi. Mbeca citayarĩ nĩ ndute mirioni 200 cia kũrĩha mĩkora yũke yakie mĩaki yananga indo cia andũ borithi meroreire. Borithi merĩtwo matikamorie ta mathaa 3 kana 4 mambe mareke mathũkangie indo cia andũ mahũre andũ makie mĩaki mĩkora ĩcoke ehute borithi rĩu ĩigĩrĩre nĩgetha yũke yũrage andũ ĩrathe andũ na ĩnyite andũ ĩmaigĩrĩre macira ma maheni. Na ũguo Rigathĩ akĩũria mũingĩ gũikara mũciĩ na kũmenyerera ciana ciao itigathiĩ barabara-inĩ. Ciana nĩ njoire midterm ngũria ciari cikare nyũmba tondũ hĩndĩ ĩngĩ kũrĩa Ndumberi kwĩ ciana ciarathirwo nĩ thigari gĩthaka kũu nja. Hatirĩ bata ciana ici tucirekerie ithiĩ gũthaka nja hihi mwana rĩ ũkagurare kana oragwo. Kwenda kwĩra andũ aitũ ona marakarĩte nĩ thirikari ĩno ya William Ruto na maũndũ marĩa ĩreka metĩkĩre tu gũkirĩrĩria mandĩkithie kura nĩ magakorwo na kanya mwaka ũyũ ũroka kũmũingata gĩthurano.
mirurugano-ini gatiba tondu gatiba ya Kenya ni thondekete ati mundu wothe uthukitie bururi andu a Kenya mena wigiriki na uge wa kumuingata kuma giti-ini. Handu-ini ha Norway FM kuma wa Munyoroka unti ya Nyeri Jeta Theuri wa Bogo. Gicunjĩ kimwe kia mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Wans nĩ gĩcunjĩ kĩagithĩtie kĩna mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtĩtio nĩ mbeũ njĩthĩ mũthenya wa oke kiumia gĩkĩ. Maigĩte mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtabanĩtie mĩaka ĩrĩ mĩthiru ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria hathara nene ya ũthũkangia wa indo na ikuũ cia andũ matarĩ na ũcuke. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo kũrĩ na arĩa maranyita mbaru mĩrũrũngano ĩyo makiuga andũ ethĩ mena kĩhoto gĩa gwĩtia mwathanĩre mwega wa thirikari ĩno ya gatano. Maranĩirie na mwandĩki witũ Salome Mũrugi. Matongoretio nĩ Mesha Kiplimo aikari aya marauga atĩ nĩ gũkoretwo na hathara nene ĩrĩa yonekete hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya hau kabere na ũguo makoria a Kenya kũgĩa na ũkirĩrĩria handũ ha kũnyitanĩra mĩrũrũngano-inĩ ĩyo ĩrĩa marauga ndĩrĩ ũndũ ĩgakorwo ĩgĩteithia. Tunapinga maandamano kwa nini? Unapata wakaji wetu wa taifa letu wa Kenya vitu yao inaharibika, unapata vitu ya watu wanaporwa, unapata watu wa biashara hawawezi fungua kazi yao kama watu wanauza mtumba wa mama mboga. Unaona hiyo wamama wanakosa kufanya kazi kwa siku moja, na ukiona hiyo kazi wakikosa kufanya kazi watoto yao waweze pata school fees. Sisi tukiwa Uasin Gishu County tunakataa kwa sababu mambo ya demonstration inaleta shida mingi sana. Watu hawezi kuja kazi kwa sababu magari inakoma, na hiyo mambo ya jinsi hiyo wakora wanaingilia alafu wanalut mali ya watu. Hiyo inaleta hasara sana. Ona kuhana oro uguo amwe a aikari nĩ marauga atĩ mbeũ njĩthĩ acio mena kĩhoto gĩa gũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano ĩyo na makoria maabithaa a borithi gũkamahe ũgitĩri handũ ha kũhũthĩra hinya mũkĩru nĩguo gwĩthema kumĩra ikuũ ta iria ikoretwo ikiumĩra hĩndĩ ya mĩrũrũngano hau kabere. Tunaomba pia serikali kwamba wasitumie bunduki, wasitumie kupiga vijana, waweze tu kuleta usalama na kuchunga biashara za watu ili vijana waweze kuandamana na kwenda kwa njia mzuri, kwa sababu serikali wamepewa kutumia tear gas, kutumia rungu, kutumia kufukuza watu, lakini si kuua watoto. Kwa hivyo tunaomba serikali wasiweze kuua watoto kwa sababu ni watoto. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu Jetago Salome Murugi. Bushi watu ginotana. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ arutĩte mahĩtia merĩ ya mũnini wa president Professor Kithure Kindiki ĩgiĩ ũteti wa wathani wa matĩna merĩ. Akĩaria mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Munyoro kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri, Gachagua oigĩte Kindiki nĩ arahĩtithia Kenya na gũtaũra gatiba ũrĩa gũtagĩrĩire. Mũthenya wa ira Kindiki araugire gatiba yendekithĩtie nĩ nginya president agatungata matĩna merĩ ma wathani. Wewe Soprano, the constitution of Kenya says that a president is eligible not more than 2 terms. Finished. Haisemi lazima uende tambeli. Inasema you can only go for 2. The same constitution says there shall be an election every 5 years. So unaweza chaguliwa first term. Term ya pili ufukuzwe. You are reading the constitution upside down. And hence on 10th August there shall be another general election where your boss will be 1 term. Igoti inene nĩrĩrekeire minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Bare Ndwale thutha wa gwĩkinya gũcokia thitango cia kũng'athĩria watho wa igoti wakiinĩ wa gĩceceni gĩa kũrigita raia a Amerika mũrimũ wa Ebola kũrĩa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia. Ndwale gwĩkinyĩtie gũtarĩria kĩgiria kĩa igoti kũmũtacũkĩria makinya mahiũ ma kĩwatho nĩ ũndũ wa kwaga gũtĩa watho wa igoti ũrĩa warũgamirie mwako wa gĩceceni kĩu. Na agĩtetera mbere ya igoti, Ndwale oigĩte we hamwe na ministry wa ũgima wa mwĩrĩ matirĩ makararia watho wa igoti, akiuga nĩ mehianĩte gũtũgĩria kĩhoto na waragania ũtungata-inĩ kũrĩ mũingĩ. Amwe na ũguo amenyithĩte igoti atĩ thirikari ya Kenya nĩ yarũgamirie mwako ũcio ũrĩa warĩ ngirimiti gatagatĩ-inĩ ga Kenya na Amerika kũrũmĩrĩra makaya ma mũingĩ na watho wa igoti. Cira wa gũtetia waki wa gĩceceni kĩu wahandĩtwo igoti-inĩ nĩ gĩkundi gĩa Katiba Institute, na thutha ũcio igoti rĩkĩruta watho wa kũrũgamia mũbango ũcio, ũndũ ũrĩa Ndwale acokire kwagithia kĩene.
Twaruke kuria gicwa-ini kuria county commissioner wa Mombatha Mohamed Nur na rutete mukana kuria andu aria maraberemia ndeto cia maheni ciegie thoguri ya wici wa ciega cia thiri cia thuri. Afitha ucio oigite matire report mamukirite gie wiki nayo cio, akiuga aria maraberemia muhuhu ucio matanyite kuguoyohia athuri kuria Mombatha. Ongereire kuga ekwirwo atano ni maikitio ngono ni undu wa kwandika ndeto icio mitambo-ini ya kiriu na gutumura wagagu gatagati-ini ga athuri. Francis Madini aratariria. Thutha wa muingi wa kaunti cia gicwa-ini muno makiria rume gukorwo magiikara na haho cia kuiyo ciega ciao cia thiri, riu honge cia ugitiri ni ciumiritie na guteaniria uhoro uyu makiuga ni uhoro wa maheni, makiuga ni maikitie ngono umwe wa aria maroigaga ciega ciao cia thiri ni ciyitwo, makiuga uhoro uyu kuritwo gitambio niguo kuguoyohia muingi. Uyu ni county commissioner wa kaunti ya Mombatha niwe Mohamed Nur. Tumeweza kushika mtu mmoja Likoni ambaye alikuwa anafanya hiyo jambo, ambaye alisema amepoteza vitu yake yote, lakini daktari tumeenda tumemwangalia ako sawa, hakuna mtu amepoteza kitu yote. Hiyo uwezo hakuna mtu ako naye. Tumeenda kwa hospitali zote, health centers, kila pali, hakuna, ni porojo na inatumiwa vibaya. Kuna mmoja alishikwa Likoni Ferry, mmoja Nyali na mmoja hapa Mombasa. Kuna wengine pia imesemwa, lakini bado tunazifuatilia na hawa watu tutawashika wote. So kama wananchi wako na ripoti yoyote ambayo labda haijafikia polisi, tunaomba ya kwamba mtuletee ili tupate kufuatilia na tuchunguze. Aroiga aria makoretwo magitambia muhuhu uyu aingi ao ni onjoria anenda-ini kana content creators aria makoretwo makienda kwigwatira oingi wa eroreri na arumiriri ao nenda-ini cia ukinyaniria. Nuru akiuga ruhonge rwa uthuthuria rwa DCI ni rwambikite uthuthuria wa gwethana nao. Wanataka kupata a lot of views kwa TikTok na nini, wanaeneza hizo vumi, wanajirecord, wanafanya kama mchezo, alafu baadaye mtu anaumia vibaya, ama baadaye tutakuja kupata kisa hata mtu apoteze maisha. Hatutaki kufika hiyo kiwango, na ningeomba content creators yoyote ambaye atatumia hiyo njia, hata yeye tutafuata yeye na tutapambana na yeye wote ambaye wanahusika. Arathi na mbere na kuria muingi wihuge na aria maratambia muhuhu uyu muno makiria miena ya Ferry, Kongowea oro hamwe na thoko-ini ya Marigiti guku Mombatha. Kuna wale jana katika soko la Kongowea waliweza kuumiza mtu, na soko ile kubwa ingine ya Marigiti. Hiyo yote ni nia ya kuleta vurugu ndio alafu waweze kuiba wafanya biashara ama wavamie hizo maduka, na hatutakubali endelee hapa Mombasa. Arume Mombatha makoretwo magiikara na haho cia kuiyo ciega ciao. County commissioner akimoria riu mahorere amugutire mundu ona umwe uritwo ni kiega giake. Andu-ini ya Inoro FM kuma guku gicwa-ini kaunti ya Mombatha ni njitagwo Francis Madi. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tutirihire kuria Kiambu kuria ikari makiria ma 30 aria mararia kombori broti-ini imwe itura-ini ria Kianjogu kuria Ndenderu kaunti-ini ya Kiambu maratara hathara nene thutha wa nyumba icio kubanirio ni nembe cia mwaki. Aikari acio marekwa mwaki ucio uraimandire na gututhuka kwa mutungi wa gas kuma nyumba-ini imwe na gucoka gutherema na njira nene, na riu mahetwo mwigitio kanitha-ini imwe mwena ucio, riu makihoya andu a wendi mwega kumateithia niguo mahote kwiyaka weru. Charles Gikuga wa Kariuki ni amurekete makaya mao. Akombori aya mahetwo mwigitio kanitha-ini uyu itura-ini riri ria Ndenderu thutha wa nyumba iria marakomborete cia guikara kuhea utuku wa Jumatatu. Moto imeweza kutumalizia kila kitu, nyumba zote zimeungua, vitu zote zimeungua, hatuna mavazi, hatuna chochote, documents za watoto zimeenda na moto, watoto hawana mavazi, hata sijui kama wataenda shule, hakuna vitabu. Sasa sijui serikali, naomba tu mtusaidie. Everything hakuna, tuko tu venye tuko, hatuna kitu ingine. Sasa ni maombi pengine itoke kwa Mwenyezi Mungu tu tusaidie. Juu venye tuko hapa ukiangalia huku kila kitu hakuna. Sasa tujui tutaanzia huku ama tutaanzia wapi. Mambo hapa imekuwa ngumu. Mwaki uyu ureciririo uratuthukire kuma nyumba-ini imwe na gucoka gutherema na ihenya ona thutha wa macini cia kuhoria mwaki kuma kaunti-ini ya Kiambu gwikinyia matinahota kuhonokia indo ciao. Chanzo ilitokana na gas ile nini bana ilikuwa na kasoro. Sasa ile wakati ilikuwa inawashwa ikaleta shida, wakijaribu kuzimisha ikakuwa haiwezi kudhibitika tena, na alafu ndivyo ndio moto ilisambaa, alafu na upepo pia jioni. Riu matigitwo maria hoi aria marara ruhi guteithio kwanjiriria muturire wao ringi, makienda thirikari ya kaunti kumakwatha na kumateithia. Marito ni Caroline wa Boy
tũracinyuĩra hatirĩ kĩndũ tũrahotire kũhonokia. Rĩu nĩ tũrahoya andũ a wendi mwega, mũndũ wothe ũngĩhota gũtũteithĩrĩria na indo ciake oke atũnyitĩrĩre na nĩgetha tũhote kũhonokia andũ arĩa othe maraikaraga gũkũ. Njĩtagwo Joseph Mbũrũ. Rĩu kĩrĩa tũngĩhoya mateithie andũ aya maratirwo matarĩ onake. Mwene nyũmba hamwe na aikari marateithania gũcokanĩrĩria matigari na gũcokanĩrĩria mũhu na maragara. Rĩrĩ nao borithi kuma Karuri mambĩkĩte ũthuthuria wa mũtino ũyũ. Tunasema wale ambao wanakuwa na usaidizi watusaidie, na kama ni governor, senator, kwa ile pesa ambayo wanasaidianga watu wajaribu kutusaidia nazo, ili tusaidie watoto wetu wanaenda shule, tupate chakula na tuwe tunasaidiana kienda mbele hivyo. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Kĩanjogu Ndenderu Kĩamba kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.